Igua mundu witagwo nye na gwake gugetwo Wanye na barabara ĩyo ĩgetwo Wanye road na andu makiuga ri Gaciara kana gake getwo nye exactly na andu ni marega gwita no guo so sasa kiu nikio gikuyu gitu muthuri wa guku gwitu Thika ri etagwo wa Mucuthi na rio nirio ritwa riake ona rwimbo ruina ona rwimbo ruinagwo rukerwo atiriri na ni wa Thika na uni akio kiura gikuyu ni kuga atia wa Mucuthi ni aroigire kona kimera ati kuria na uni akio kiura ki ti nauni down Mucuthi no riu ri niwe imagination yaku no riu riari ritwa riake ya fiu fiu ria fiu fiu mundu ena kamuthuru kau kana kamwengo thiini ri no ekwo ngwiko ni ndui caressing ni cuddling ni kwendana ni cuddling ni kwendana ni kumumunyana ni ona gikuyu-ini ni kumojana was it wrong absolutely not no really for play mundu ekuya wake koguo nie taru akorwo nie niwe wanjagura ri we no wike ngwiko nani ndoigwa gutire penetrative sex koguo no wikate ni gukena ni reta gukisana ni kudreta kumoja ukoya mundu uyu ukamumoja kanua ukamumoja ngingo ukamumoja matu waikia rurimi rwaku gutu thiini kuu riu ni ngwiko ukamwarara ukahutia munyiginyigi ugaikũrũkania naguo ugathie nginya na kuria mukurukuthu wa ndatha ya mukurukuthu ndugatume riu ni uraigua iyo riu ni ngwiko no mundu ucio aca akiri hohe ni cucu hohetwo na ki na mwengu sex is not necessarily penetrative sex. Then what is sex? Area ikagwo ya riri ya reproduction. Area ikagwo ya riri ya kuongerera wendo. No ndiri handu irerwo noyo gitumi gia gukenia mundu. No tuture na karo. Ndimugwikaga. Rukiu kiu nikio mwaninire. He kingi kiritari ndikuga ona mwanjika atia. Kiritu njira na ndikiriko kiu niki andu metikanira no riria turithi uguo mugwikanite ri ni muri kinya hindi mwirane riu ni twakinya climax yes riu ni twendana riu kuma haha ri riu ni ndatiga gucoka kugwikwo riu gwenda gwikwo atia tondu riu karo ndehota kwiyongana na rurimiri ndekinyira ri akera muiritu ungi akage atia amuongage akongaga klito muiritu ungi akamuonga nginya uyu agaita akauga butata witu tata guare ugakinya hindi uria angikorwo ate hakuhiri karo agacaria kindu ta iriguriru karo agacaria kindu ta karati karo agathi tondu ni riu handu ha ngugiri riu uruganyu ni tondu mutiheka uhoro ni ari dildo ni ari ka vibrator na no karaya we kaijinya na nuthu na nige kuhota kwigatha kena ga spring Aige gota guthie mwena na gakagutha na gagacoka gagathakia na kuga mutharaba wega na kuu thiini kinya kauga mbu riu ri mahitia mahanyu ri ni kuria mutakoragwo mwi serious ndure waigua kuye gika uguo ukaigua kiuga ndui riu ri kairetu wi gatiakiona nyina agikaya karorera kihuru-ini kona ena kanyamu korogoco parra na no mbu arauga kiuga ni ngumenya kairetu gakiia kanyamu karia ruciu ruci-ini gagithie nako cukuru
riu ri rikambiririo nako gwikaga na dildo gwikaga na vibrator ya nyina ya nyina na kore nikamenyerire kuga tuiri tungimendo muri tukorania atiriri uyu ri ne macukai acokete kugamba ta ngui igikate Nikii. Now listen to this. Oh dear. Twari tuiritu 70 ndomu na kwari umwe wari na mukingo. Yes. HIV positive. Oh dear. Tukirwara 70 gitwo counseling. We wathire uratuhende tu wathire Ningethi kuma counsel na kumonia mutigukua na kumathimithia. So ni horo wina kia ki. Riu koguo ri ti undu riu ti ni kindu gikuo riu thiko ici. Muthiori ri wira wake niki? Wira wa muthiori ni maundu meri. One ni tore ucuru mumatari ungiongererwo tumai turarui nigetha utweke. Koguo ri nigetha rugendo umeruke. Koguo muthiori ri niguo riu uri mija tumai nigetha semen. Oh, hindi no yothe spam still na ni mata muno ni kindu kimata ta gikorora kiu na ndukanatige mutumia riri kundu matawa-ini nikimutwarane mutware nigetha niki hare ha muico ri we ugithie refraction ri nake atigwo na kaorgasm nigetha rucio ri akaiguaga tugacokerithiria ri ngeka uguo ri mutumia ndakwirire age orgasm niguo endaga makiria niguo gukwenda niguo gutigwo na kaorgasm karaga ngiendaga makiria ugikaigua no arikia na nduretirwo ringi umenye utire wira warutire we